Kaũntĩ ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩkoragwo na ũtonga wa tĩri-inĩ ta rĩũmba na mbiũ iria cienjagwo wondi-inĩ ya Mũgoiri na Gaturi, na tĩri ũcio ũcokaga gũkuo na gũthiĩ gũthondeka indo itiganĩte ta tairo na nyũngũ. Na nĩguo gũtigĩrĩra kaũntĩ ya Murang'a hamwe na arĩa mĩgũnda yao ĩna ũtonga ũyũ nĩmateithĩka, thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka kĩganda kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũthondeka indo itiganĩte cia ũtonga ũyũ wa tĩri-inĩ. Ningĩ no tũraranĩria na kaũntĩ mangĩtuĩka a gwĩtĩkĩra matũhe mũgũnda, tondũ gũkũ Murang'a nĩ kumaga tĩri ũrĩa wĩtagwo Corin na ũthondekaga tiles. Na rĩu handũ ha gũtwaragwo kũndũ kũraihu, tũtuĩke a kũrehe mwekezaji gũkũ Murang'a atuĩke wa gwaka kĩganda nĩgetha tiles icio cikagĩrwo gũkũ, tĩri ũragĩrwo kũrĩa Mũgoiri, ũrĩa ũrauma kũrĩa Gaturi, ona wa neighboring county ya Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, ũtuĩke wa gwĩkĩrwo value addition gũkũ nĩgetha tũrehe maendeleo marĩa marendekana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi nĩwe ũhithũrĩtie ũhoro ũyũ, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma maabithaa mĩena ĩtiganĩte nĩguo gũthũrima kũrĩa kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo na ũtonga ũyũ. Minista wa mĩgũnda na waki wa nyũmba bũrũri-inĩ hamwe na gavana Irũngũ Kang'ata maugĩte maya mothe mangĩkinyanĩra mũingĩ ũngĩthiĩ na mbere kũruta igoti no makoria narĩo rĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩna medium term plan, mikakati, mĩtaratara ya kũruta wĩra wa thirikari nĩ ĩbangagwo na ĩgekĩrwo thĩinĩ wa mũbango ũroneka na ũĩkaine na ũngĩthoma na ũngĩũrora. In fact rĩu ona mũbango ũcio wĩ thĩinĩ wa digital platform atĩ ũngĩ access nĩ ũgũkora ũrĩa tũrauga mĩaka ĩno ĩngĩ rĩu ĩtigarĩte ĩtano thĩinĩ wa vision itũ 2030. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.